Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Muthia Rigathi wa Gachagua ni akinya kuria mwena wa Kikuyu. Rigathi wa Gachagua a make speech ya dakika ithatu tu na akĩarĩria mũingĩ wa kuria Kikuyu. Andũ nĩ maikirio tear gas na mood wa andũ uma very high, kana andũ muma na kila mood ĩngĩ ya igũrũ mũno because ona maikirio tear gas matikũraga. Speech iyo ya Rigathi wa Gachagua nĩ ndamwĩkĩra ladies and gentlemen. Rigathi wa Gachagua ũkinya kuria Kikuyu ni make statement imwe nene muno onokorwo aria dakika ithatu. Rigathi wa Gachagua ni make statement imwe nene muno. Rigathi wa Gachagua kamũira athiĩte dakika nini kamũira athiĩte andũ arĩa mekumũteire kuria Kikuyu nĩ tuona makĩamũrithio nĩ borithi na kuma Kagũrũ Ndeithia kuria mwena wa Kikuyu. Tamwĩrorera thĩinĩ wa video no muone ũrĩa andũ matwarithirio ihinya nĩ borithi almost Rigathi wa Gachagua kũingĩra kuria mwena wa Kikuyu. Ndamunete kinene muno musubscribe thĩinĩ wa channel ya podcast tũguo nĩ kwenda kũreha maũndũ mothe marĩa marekĩka. Tamwĩrorera ũrĩa kuma kuria mwena wa Kikuyu kamũira Rigathi wa Gachagua akinyete. Guys, kuma Kagũrũ Ndeithia. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Rigathi wa Gachagua kuria Kikuyu. Ndĩrenda mwĩkĩre video no muone ũrĩa Gachagua auga na ũrĩa aria kuria Kikuyu. Nĩ make history by the way from my point of view. Rigathi wa Gachagua nĩ make history, nĩ commentation nene muno. Regime ĩno nĩ maugĩte na nĩ maramwĩte Rigathi wa Gachagua ndegũkinya Kikuyu. No Rigathi wa Gachagua nĩ akinya Kikuyu. He ũndũ ngwenda muone, kwĩna andũ aingĩ mũno megoteire Rigathi wa Gachagua na matinetigira atĩ kũhũrana tear gas, matinetigira borithi na matinetigira intimidation. Andũ muma aingĩ mũno arĩa megweteire Rigathi wa Gachagua. And Rigathi wa Gachagua has spoken. Eno video ya Rigathi wa Gachagua kuria mwena wa Kikuyu ndenda muthikĩrĩrie mwigue ũrĩa auga. Na nĩngũka tũrore Rigathi wa Gachagua gũthiĩ kuria Kikuyu kuramaanisha atĩa. Mĩario ĩyo aria ĩramaanisha atĩa, ladies and gentlemen. Eno video na ndamunena gĩtĩo kĩnene mũno o rĩngĩ. Subscribe thĩinĩ wa Kikuyu podcast kũrĩ channel ĩrĩa ndakũrĩa maũndũ mothe ma politics marekĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. No hinya notification bell ndeka video wako ya mbere kũmenya ĩyo Rigathi wa Gachagua kuria Kikuyu. Mungu akatusaidia. Hata huyu choma amesema hadi tusikuja Kikuyu. Hadi hapa ni kwake. Hadi hapa ni kwa Kasongo. Harambee. Soka kidogo. Harambee. Anaita mwana wako. Naomba uangalie. Naomba uangalie. Tunafika pale. Wakatuma polisi. Ati watupige. Ati watuue. Lakini tunaambia Kasongo, lazima uende nyumbani. Lazima Kasongo uende nyumbani. Na huyu Chong'wa msaliti wa jamii yetu. Huyu Chong'wa ni msaliti wa jamii yetu. Tunakubaliana wanajaribu kutupiga, lakini msiogope watu wetu. Hii Kenya ni yetu. Hapa ni kwetu nyumbani. Harambee. Sisi watu ya hapa Kikuyu, watu ya Kiambu, hatutauziwa uoga. Hatutauziwa uoga. Hatutanua uoga. Sisi tumeamua Kasongo ni one. Kasongo ni one. Kasongo ni one. Wangapi wanasema Kasongo ni one time. Wanachuma tear gas. Hapana toroka. Hapana toroka. Harambee. Harambee.
Msiogope tear gas. Wewe zima hiyo tear gas. Wewe zima weka maji. Hiyo tear gas weka maji. Ulichoma hadi asiende. Bwana ichoma. Unatuma polisi kuua watu wa nyumbani. Unatuma polisi kuua watu wenu. Wewe ichoma. You are killing your people. That is wrong. Harambee! Harambee! Kasonga hadi asiende. Ichoma hadi guys asiende. nimuona Rigathi wa Gachagua nione speech ĩrĩa Rigathi wa Gachagua amake ekũrĩa mwena wa Kikuyu. Nimuona ona andũ maikirio tear gas matikũraga megũthikagĩrĩria tu o Rigathi wa Gachagua. This guy is loved na Rigathi wa Gachagua nĩendetwo na njĩra nene mũno. Now what does it mean Rigathi wa Gachagua gũkinya Kikuyu? Because it is very important. Rigathi wa Gachagua nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, ona ndagĩka ici ithatũ akinya Kikuyu aria for 3 minutes it means a lot. Nĩkĩ angĩkorwo Rigathi wa Gachagua ndanathi kũrĩa ndanakinya Kikuyu, mangĩambia kuga ũcio nĩ kĩguoya, ndanoka Kikuyu nĩ twamũmakia, nĩ twamũthitũra, koguo tũngĩmũthitũra no agũkinya handũ. Nĩ make history that ona kwĩna intimidation nyingĩ atĩa, ona akĩhũrwo manegene maingĩ atĩa, ona makĩgeria kũmũnina kana kuga ndagakinye kũrĩa, Rigathi wa Gachagua nĩ make sure nĩ arani Kikuyu na aira Kimani Ichung'wa we want time. Thĩinĩ wa speech no kũmwĩra nĩkĩ Kimani Ichung'wa ũratũmĩrwo kũnina andũ anyu. Rigathi wa Gachagua gũkinya kũrĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ anina Kimani Ichung'wa politically. And let me tell you one thing. Nona ũndũ ũyũ wothe wekĩka kũrĩa mwena wa Kikuyu mũthenya wa ũmũthĩ, Kimani Ichung'wa nĩ ehũra na njĩra nene mũno thĩinĩ wa politics kana politically. Kimani Ichung'wa nĩ enina na njĩra nene mũno. Andũ a Kikuyu arĩa maramwĩtĩkĩtie majority of them nĩ mambĩtie gũcenjia meciria mao. You see one thing, nona bara ĩno Kimani Ichung'wa arageria na Gachagua. Gachagua is already loved by the people. Ogwo nĩ ũma. So Kimani cannot win this fight. They have tried to use tear gas, but then Rigathi Gachagua has landed. Nimekugetie kũra andũ na tear gas video ya mbere, but still Rigathi Gachagua has landed na toro ũguo tu akora andũ aingĩ mũno mamwetereire. Imagine andũ makĩhũra tear gas, imagine ona kwĩna tear gas kana andũ makĩhũra ũguo othe no akora andũ mamwetereire andũ aingĩ. That is a big message that ujamaa anatambulikana. It's a big message that Kimani Ichung'wa ndũrĩ na hinya, andũ nĩo mena hinya. Ona gwakorwo ũrĩa gwatinda mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Kikuyu, finally Gachagua has landed. Now by the end of the day, you see, now andũ nĩ mohire Rigathi wa Gachagua, gũtirĩ mũndũ kũmũ blame nĩ ũndũ wa hihi ũgunzi ũrĩa wĩkĩkire kũrĩa. Andũ mekũ blame MP wako, andũ matingĩblame Gachagua tondũ andũ nĩ maramenya ũrĩa maũndũ ma operate thaa ici. Nĩ tuonete ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmũrahirie ngathĩti ya Standard ĩkugĩte, ndĩmũrahirie ũhoro wa MCA, ndĩmũrahirie ũhoro wa maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. You've seen for yourself. So no one will blame Gachagua because already andũ aya game ciao nĩ ciramenyekana. But anyway, it's a good thing that Rigathi Gachagua has landed and Kimani Ichung'wa nĩ enina politically na Gachagua kũingĩra kũrĩa nĩ kuonania yes, I fear no one. I am fearless. No go there go fight. You will not intimidate me. You will not mutikonyenderia guoya. No gorwa ngina mwisho. Mwaje ndigakinya handu no ngina ndemeka gicua ndakinya. Nĩ akinya. Besides road block icio ciothe cigwĩkĩrĩtwo. Besides maũndũ maya mothe mathiĩ kũrĩa Kikuyu, Rigathi wa Gachagua finally has landed in Kikuyu. That's the most important thing. Kore wa ikarete takatu na yore maũndũ megũikara kore wa podcast maũndũ manyu meko nyu murona atia ndamana kaingĩ na kaingĩ eno yo channel ĩrĩa wakĩirwo wĩkwo subscribe tu gũkũ nĩ kwenda kore maũndũ mothe special angĩkwe wendete maũndũ ma politics eno channel ĩrenda kore maũndũ mothe ma politics marĩa mekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya.
Korea yothe yarũma ũndũ wothe wĩka bũrũri wa Kenya, especially Mount Kenya region, ũndũ wothe wĩka thĩinĩ wa Mount Kenya region, I got you. Thank you. Ngai mũtune amrathime. Thank you guys.